Kamagaithia muno rucini ro mothe karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri session ya Inoro TV matanya maitu ati haria hothe muratwirorera muri mwina thayo wa Ngai na rucini rwanyu ni rwanjiriirie o wega ithu guku gwitu no thayo tiga jabaira rucini uranjira ucemanie na jamu aria maumita Kiambu makirigiti we arage nao matonyagira Muthaiga North ethiete uguo ngwiciria ginya Ridgeways Road no ume Kiambu ndo Kiambu Road ugathii uguo Muthaiga North Balozi ugathii ukaumira na riu na kaundu kanini bwana hena muforithi uroka atagati-ini ka Muthaiga North na Kiambu Road akarugamia ngari ndakurugamia cia kuma Kiambu akarugamia cia kuma na Muthaiga North na niwe kabara kau ne ka ngari igiri riu nona kuguo ngari gacoka na thutha ucio ni undu umwe ungi wakinya ha Pangani hena andu marakabara Vangaine surface lane magaka bara rucini andu magioka rucini kiroko na marugamirirwo na borithi wow ogoro wi mucii wakigwa abahura huruke no wega ndorangia nderwo makaka hora no guta ni tondu wa ubatai guo maone mbia cia kuriho okay ko me utinda hau tari tis mareka na matinga guo ubatai mingi ndocio magirie kwehera andu mathie wira common sense mabirie bara kuma thaa 3 nginya thaa 4 cia utuku nake areciria atiriri meciria make ati ndai na hakuroka arikio muthe ndage githie kundu akinywe migwe eterere hwaini akona atiriri tondu ndakina kwa kuroka rucio ri arikio muthe ri ciana ikari akirucio akona kia gucagucie ogoro mucie ndumite hurahuruka uguo reke turikie Kimuri jamu iria ikuo hurathimo uhoe rutho coke urugirwo ngima ndi wakinya niguo compensate wera karibu sana turi na Dr. Paul Kifisho wakiri karibu sana niki warora na maitho na ona ndona he ndegere yaku kanira thukire mota ola ndegwa withagio mburi mundu kire mburi erega ko jumpiro thank you muno the Mr. Michael Jenga karibu sana Mr. Ditwaihura na mheshimiwa na gicokia ngatho ni nywe kujita guku TV ya Kimuri ya Inoro na njokie ngatho ni kumenya ati kuma na andu aingi muno mangigiukire no ni mwahe kanya gaka Ngai arathime Royal Media na murathime tondu ni nywe kwa muri host na ranyu ni mwega nyambe ndimucokerie ngatho ni ngoragwo ndi matumanyu na kuria nja na murutera magegania muno ndiritu na mundu witwo Jenga njoke gucokerie ngatho ni program yengi uri hage sadi ni wakite ngoro cia andu aingi muno ara marumite raini wa mwathani magacoka na makana ko muta Jenga ni agukimenya mwathani na agakihonoka na aiterio maguta magigadi iguru makwage makarigo kani direction makira makamenya matiri iguru kuo Ngai ikurathime no kigucia ndugata na nigethe tuika mutungatiri ona mwena ule gwetagwo nyura menya gugatuira mundu menya gugatuira mundu thagi muno wakiri na Dr. Paul Kifisho ndo agutucerera na ningi tugaga ni minji Jenga uyu twa computaga kia kwa noko kia undisputed tondu ari head of radio ngedi na ngemegweta ukuguo kera is a winner mheshimiwa Wanjiku Wakibe karibu sana mbunge wako ria Gatondo North njiguaga andu akuma gwetaga ati miji itu ya kura Gatondo North miji gwiciria githurano giki kirari kimera kia miji na ndiramenya kana tukirio miji kana riu no mundu ageria kuruta wira ni uthiaga uguo umiji ugagika ati no ni ndeciria andu a Gatondo North ndio marauga mari na kindu kiega koguo thengio muno ni mweke wa ukorwo thiini wa tabarira ino na ngeithie erori aitu othe a Inoro TV na utoguo Dr. Kifisho arauga wira ni muraruta wega ni kuona ni mukinyire oro hau na makiria guthomithia andu aitu magakoragwo mena information tondu ungithie kuria mashinani niguo kumenya ni kuri kindu gitagwo information gap andu matiri no horo na andu ni metikirire guthikiriria na kuirorera tabarira nigetha makagia no horo koguo well done Thank you. Ngatho nyingi muno. Tumuthenya umuthe turenda kwariria undu wigie ukuria wa matuura matiganite na itura riria tukoretwo tukirora muno ni itura ria Karemenu. Kuria gukoretwo kwa hinahi andu akou ni marokire marakorwo ni mbeca materigireire
no kiuria kinene ni atiriri mbeca ici irokire irio na thogora tondu aingi ao no nginagia makiehere kuria makureire kuria maciareirwo kuria uturo wao ukoretwo ria aingi ao ona marauga mararigwo kana tuvuri ne gukua megukua kana guguthiete tareke tuigue uria kuria Karimeno tukoro tukira uria kuria Karimeno kuhana na andu makorwo makiaria angi ni gukena angi ni kurigwo a place of confusion ararigwo riu tondu ni milioni 20 ono goni cio kamilioni ici twendire na ni nderwo jehere kuria njui ni kuo muciiri gucoka ndore guku ni kundaciarirwo ni na ningi ciara guku ni kwa ndoito mathiketwo kaburi hiku magacocwo tondu ngwiciria mwe mahiro migode kuma hende ya wiathi utane generation kindu miaka 50 wenwe owe mathabu kuma hende ya wiathi 1963 kinyo mothe ni kindu ni miaka 59 kindu takiu uguo kanitha taru kwanja tondu taru kibicio haria kinyete no nginya eigwithania na Ngai muno mundu maita maingi agikura ni joinaga PCMF kana ki inu ndore mundu hiaga agithikwa na thayo kana ari wa Women's Guild kanitha wako uguthie nako no riu haria jenga twathekio muno ni ati thuria ciothe cia Kenya ciumite miena yothe ina airetu tugwengate na hiyo mwachi mwana utura ni mbeca cigana kwina andu maruga ni 19 billion igatuika ningi ni bilioni imwe cia milioni 500 kwina figa andu matale marathererwo ni mbeca cigana iroka thini nituko tukinyitana na mwandiki wa mohoro mundu witwa Wero wa Nyambura twerethere tondu ni athiete kuo na agaikara kuo agakorwo kuo thiku cigana na utuku na muthenya agakorwo akirora ni atia kurathie na mbere na nituko tukinyitana nake at least tuonie tu obisha yoria kuhana no no giukire mwega makiria gukituhe uhoro wa tiga mubuke na twire Karimeno iku na twanege na ndwana gukunguruma turenda atiriri mutwire kana ndemu ni gakwe hana thorai ndoka gutukua ndekae gukua andu aitu na njui guguthia maundu macio mothe ni turarora nao nyambe nguruge Mike Jenga Karimeno titura Karimeno ni ruwi na andu aria marahutio ni dam ino iretwo Karimeno 2 dam muno ni itura ria Gituamba ward kwina matura ma Kiriko twina matura ma Kanyoni twina matura hetagwo Gathanji andu hetagwo Gicagi acio muno nio marahutio ni damu iyo matura macio koguo Karimeno ni ruwi no matura ni macio maria muno marahutio na karuwe seasonal ni ruwi runene ni ruwi rukithereria mundu Karimeno ni ruwi runene na ngigwa ni haruka kuhandwo damu ri ni kuga ni guthimitwo na gukoneka ruwi ru rwina mai maingi na mai mekuigana tondu nayo ndikiri damu nini na ni wagweta derito horo wa mbeca ni cigana hena Kiriga hau no twende kumenya ni mbeca cigana na no gwega gukria ndende gwagweta 19 billion kwina andu marauga ni 19 billion 20 tondu mbere no wega kuga ati damu yo nyene iria ira finance igwakwo he mutaratara thirikari gutagwo ku finance na ku design you first start with the design finance and construct Ndo no wekita feasibility studies kadrathi yo yaheirwo kambuni etagwo AVIC na andu aya nio mararuta mbeca maka finance damu ino na muigana wa bilioni 24 so 24 billion icio ni cia waki ino ni gwaka uhoro wa compensation naguo wina thirikari na kiria hena figures conflicting ni ati kiambiriria riria ministry ya mai kugerera Athi Water Services to your client medire horo wa damu ino ri ni medire consultant abe athie survey nigetha mahote kumenya hihi ni mbeca cigana tugwikira budget ini nigetha ithie bunge hitukio to allocate no nginya mbeca ya allocate na consultant athire akiona mbeca iri kuhuthika go compensate priority area uguo ni kuga twina phase igire phase ya mbere ire rahutia andu 246 koguo ni 246 families at the beginning monete ikuhuthira eka 146 area first priority na muigana uria mekirite wa mbeca na compensation mekirite 517 million uguo thirikari special cio iria gikira kithiini wa budget ugirora thini wa compensation act
andå arä a mahetwo wä ra wa gwä ka uhoro wa compensation na no nginya gatiba-inä gaitå nä andå metagwo National Land Commission ino iratongoragio nä the former Swazuri commission iyo nä irathirire mweri 19 mweri wa February nacio nä mahetwo wä ra nä gatiba koguo what normally happens the process ni magwe ku gazette mauge ni turoka moke make evaluation moke kindu gitagwo disclosure ni kuga ni kwira ona mweka evaluation mumenye harahutia andu igana ri macoke ma discloserwo merwo muigana wa mugunda wa nyuhano andu aria marahutio tondu family no ikorwo ina muthuri na mutumia na mena ciana ciao muthuri na mutumia hi niwe ne taitu no ciana ciao ni macigaire ka mugunda ni hamarimaga mena kahua mena macani ni makite koguo na ucio ni andu twitaga project affected persons kana PAPs koguo nao ni megukorwo ithabu-ini ririku disclosure gwikagwo gitekurahia muno njuge riria Nelson mokire nao magika valuation yao mbere acreage ni ya thamire kuma 146 to 171 tondu ni makorire kuri hihi mundu arahutitio kanuthu na makona hafitiri fata wa gutigiria mundu kamugunda kanini koguo kaba makwa the whole land koguo hakigia na variation ya migunda koguo mbeca iria nao NLC mondire magero compensate 1.8 billion koguo mbeca iria igukaga tu ndihagire na thina tondu riu ni ndeto iria tukiheagwo tondu ni uhoro tukoretwo thiini wa mawabici tukiaria muno tondu riu NLC ni gukagatuika handu hamoke macoke gwi thirikari mameri atiriri mwatwikirire tondu mbeca mekirwo 517 million in the account ma compensate priority area NLC moka ground mona itwe mbeca iria tugio ni ku compensate ni 1.8 billion difference ya biacara kana over a billion about 1.3 billion then so what they did mokire kuri andu aitu na makima disclosure no na make evaluation mathi meka mathafu andu ha macoke gwi thirikari marariria meigia atiriri muratuhete makana matano uyu na tuona twagio ni gu compensate mbeca ici I mean hatire handu wathometikiritie but out of goodwill na public relations it was good to do that ndio mathire kuri andu aitu makimera mbeca iria mekuri then of course thirikari iraikirite milioni 500 ici ni of course na era scandals ri thirikari ikiuga ni wega gwikwo audit kumenyeke utiganu wothe munene o ndiki hatigakohe no kora wikite atia so hagikianjia gwikwo audit and eventually of course kuri maundu monekire maria marehaga variation na it was unfortunate that NLC even ithuĩ twita leadership ya Kiambu na twina atongoria aria mari kwa the MP we have the MCA we have the governor we have the senator we have the women rep gutire mundu metire mauge ha ni twagia na gathi kana maundu ma nimo meho ni na ndahonaga information ndari conference Mombasa gugituika ati awadi andu itu marahetwo ni cia digazitwo uguo ni kuga ni cia kanjwo so it means now we had to start na nikiina gena waiguire ria mbiriria tondu riu ri ungikorwo reretwo kuriho milioni 30 ucoke ukewirwo ningi urarihwo 20 ni hagio na ni urekete mathabu no geka hatia so hau no hagire na hau hakagia na conflict information now ngithi kurikiriria tumire 517 toka 1.8 billion now we magicoka magikara thi magika kindu gitagwo validation riu ni ministry ya lands na ministry ya mai so wetio taito ya na yo ndio natutire na riu baikara thi na PAPs meka validation ri makiona kuria kwari na mahitia kuri kundu anga kuri andu matariru indo makiria tumaundu maugaga tekwenda gutinda ngingire horo watu tondu ni tumaundu turehaga marakara hari andu itu muno so ikibidi riu tuikare thi tondu thirikari ne 1.8 ndiri nacio so we have to come in riu tukioka as leadership together tugerie ku bargain tuhote gwika hatia kurehe uiguithanio make validation maheanite about 900 and something million dicio niciru mbeca iria mendaa mathi ma award but andu aitu makirega and of course we also felt it is not right tondu figure iria maraheo ni 1.8 but now here we are talking about 9 that's half so we started the negotiation process twajia negotiation haria turahotire gukinya ni 1.286 billion koguo riu cio mbeca iria ciho na ni urari wira muritu muno tondu no thirikari kaingi ni kuga ndiri na mbeca ndigucia ndirigite gwika micemanio mingi uria twikite the last 1 month igakinya handu na ugakorgia andu megwitige o atongoria ugati ukahana to mutigirwo metha-ini riu muri mutirikane no but you see as a leader no nginya rimwe ukagia mahinda ma kuga no nginya offer leadership but I want to thank andu aitu akariminu
of course this was not the best deal ever. I cannot say it was the best ever. But nĩ mararĩ na ũndũ wa kuga atĩrĩrĩ nĩ tũrũgwĩtĩkĩria damu ĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa ĩthiĩ na mbere wega wa bũrũri na nĩ metĩkĩrire awards nĩ maheirwo ona nĩ waigua ngĩhũra thimũ ndĩ haha gwaragia kwenda ku find out NLC tondũ no mena wĩra wa kũrĩha mbeca nĩ wega kũmenya gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrarĩha mbia kũrĩ andũ aitũ kũrĩ mũndũ mũrĩhe thaa ici twĩke mũrĩ nĩ twerana anjĩra mũthenya wa rũciũ nĩ ndeto icio ngũheagwo tũkĩambĩrĩria rũciũ nĩguo makambĩrĩria kũrĩha what happened marĩ meki ũhoro ũcio na ihenya no tũgĩcoka ũkĩria raizo atĩrĩ kwahota gũkorwo ũhoro wa mĩgũnda nĩ mũritũ mũno nĩ wega kũreconfirm koguo nĩ mondire nĩ wega macokere searches tondũ iria ciĩkĩtwo gatene hahota gũkorwo kwĩ caveat yekĩrirwo hahota gũkorwo he ũndũ ũcenjetie koguo ĩrabindire gũcokerwo ũhoro wa searches which I support tondũ nĩ tũraigua scandals iria irakorwo kuo kwahota kũgĩo kĩũndũ ũigue nĩ kũrĩhirwo mũndũ mbeca ũrĩa ũtekagwo nĩ gũkorwo akĩrĩhwo mbeca koguo ũndũ ũcio nĩguo ũrandirĩte na nĩ macua by tomorrow nĩ megũkorwo magĩkĩra mbeca thĩinĩ wa bengi koguo andũ aitũ nĩ megũkorwo makĩrĩhwo na ngwĩciria hau nĩho kĩbica arokĩra mũno nĩgetha atwĩre rĩu mbeca twanengerwo rũciũ kwĩna mũndũ gakome millionaire mbeca twanengerwo tũkũrutwo rĩkũ na no wega kuga millionaire andũ matige gũthiĩ kũhũra andũ aitũ mĩciĩ tondũ mbeca itikĩigagwo mũciĩ ndaigua marakorwo nyũmba aca matikoretwo kakaeka kamwe kararĩhwo eka ya mũgũnda award ĩrĩa aheanĩtwo njega biũ nĩ NLC mahetwo 2.2 million per acre ũkaongererwo kĩndũ gĩtagwo 15% disturbance allowance ciokaga 2.6 but hĩndĩ ĩno tũraikaga negotiation I'm happy tondũ tũrahotire ku negotiate up to 3 million which is good per acre which is good gĩa kahũa nake gitina ndiri na the actual figures no taru macani nĩ njũĩ nĩ tũrakinyirie 950 o gĩcani no nĩ kũrĩ icani inini nĩ kũrĩ kũrũ nĩ kũrĩ medium kahũa the same ũndũ ũrĩa wĩho na ũhoro wa gwitũ nĩ atĩ rĩmwe nĩ twĩkaga intercropping mũno tondũ mĩgũnda ti mĩnene ũgakora ndĩ na kahũa ndĩ na mĩtĩ ndĩ na mainabu na ũndũ ũmwe mwega watũmĩte watwĩkaga nĩ watũma bei ya battery no nĩ twaugire andũ aitũ makompensatwo na mũndũ kĩrĩa gĩothe nakĩo ĩ tondũ watho ugĩte okorwo nĩ kahũa kompensatwo kahũa nĩko wĩnako ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtuka no ndiakena tondũ gwatuĩkire okorwo wĩna kahũa na wĩna mĩtĩ na wĩna kĩ indo icio ciothe nĩ ũgũkompensate nyũmba nayo angĩkorwo ndĩraririkana gwĩciria kĩndũ about 4,500 per feet squared though I did not know that list or did not those figures but on I only to create enhanced or better at a little meter squared in the process of negotiation how not to get an enhancement to do near at a feet squared which is smaller when you can you could more more o nyambura ararĩ kũndũ kũu na tũtikĩhota gwĩthaka rũgano rũu rwĩ ruothe no kĩtuone tu o matemo ma rũgano rũu ũrĩa aronire athiĩ kũ waki wa demu ya Karemeno ũrahutia arĩa me muoyo na arĩa kuo makĩria ma andũ 3,000 merĩgĩrĩirwo gũthama ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 David Kirago wa Gĩcarũ harĩa rĩngĩ hũma ya mbere ya wenji wa demu ĩno ĩgaturumithio na ena mũrigo mũritaritũ wa gũthikũria cũcũ wao mami wao tata wao na mwarĩ wa nyina arĩa aroiga atĩ ndangĩmatigana thutha meha kaburi ngũcoka rĩu rĩ njĩke atĩa na gũtirĩ handũ ũratwarwo rĩu ningĩ nĩ ũgemethere mũgũnda ningĩ uga atĩ na mbeca iria wona marakũhe itingĩkinya ti kahũndũ kahũthũ ũgũ imagine amwe mekũbatara rĩu mathikũrie mbĩrĩra cia andũ arĩa mendete so you can imagine psychologically andũ acio marathiĩ kahinda kahana atĩa ona kaitũ kangĩetĩkĩrire ndemu ikare tũikare wa twatũire tũtarĩ nayo Karemeno inyotoragwo nĩ njũĩ ithatũ iria itahũaga na ithima 10 citarĩ cia gũthondekwo nĩ mũndũ na gũtirĩ kũndũ ũngĩenja makĩria ma fiti 50 ũtakinyĩire maĩ nginyagia rĩrĩa thirikari yonire atĩ ũyũ nĩ ũtonga ũngĩnyotora mamirioni ma andũ mĩtũrĩre ya aikari a Karemeno ĩkĩgũthwo nĩ kĩhuhũkanio mũrimũ wa cukari tũrarĩte kũrwara tũrathi tũgathimwo tũkeragwo no cukari tondũ tegũkĩgĩa rĩ ũkĩte kĩrwo mĩeri 6 na kanyamu gaka niko ndakune na nĩ kanyamu gatangĩgũkinyia ha wĩna ciana 10 wĩna ihĩĩ 7 na irĩtu na nĩguo andũ meyambire wĩha ndwaninwo koguo mũndũ mũkũrũ rĩ tiga kĩrumie gũtiga gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngoro yakwa ĩraigua ĩkĩrĩ nditũ tondũ rĩrĩ harĩa tũgũthiĩ
Muru wa maitu aguthia kure mugunda kone no na ni nguthie kure mugunda kone yo na riu mugunda eno imwe twanengeretwo ni ya baba na hatira handu turi twatigana miaka 60. Ceceni ĩno thutha wakwa nĩ wĩra mũiganu atĩ hatarĩ nganja ĩmwe ya ndemu iria nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ yerekeire gwakwo ĩgũkorwo ĩrĩ ya ũraihu wa mita 59 na ũhoti wa gũkuaga cubic meters milioni 26 cia maĩ o muthenya. Cubic meters 70 cia maĩ matheru nĩ irĩthondekagwo na harĩ icio 35,000 irithiaga mũciĩ-inĩ wa Juja, 11,000 igathiĩ mũciĩ-inĩ wa Ruiru, nacio 23,000 igathiĩ kũnyotora mũciĩ wa Nairobi. Rĩrĩa manyitire ũgeni wendi wa thirikari wa gwaka ndemu ya Karĩmĩ ĩno nĩ mataũkĩirwo wega atĩ nĩ ũndũ ũkaga na thogora waguo, gũtiga kũrĩa metaga mũciĩ, thakame cia bamĩrĩ no rata gũtigithũkanio na kwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ kũndũ kwerũ na andũ erũ, no nayo thirikari yarĩ makungia mũkuru-inĩ wa gũthama mĩciĩ-inĩ yao na kwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ, na hau nĩho ithabu rĩa Karĩmĩ ĩno rĩraga kũingĩranĩra. Ĩka ya mũgũnda mwena wa Gatũndũ ya rũgongo yumaga ciringi mirioni 5. Thirikari yetĩkĩrire kũrĩa ciringi mirioni 3 harĩ o ĩka ĩrĩhe mũndũ kĩrĩa kĩarĩ mũgũnda-inĩ wake na yongerere gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩa ciringi mirioni 3 nĩ ũndũ wa kũharaganĩria mũndũ mũtũrĩre wake. Thirikari ĩgĩcoka ĩgĩtũma maabitha magatarĩre o mũndũ ithabu rĩake kũringana na ũiguithanio ũyũ, na thutha wa gũkorwo na mĩario na atongoria a Gatũndũ ya rũgongo, mbeca iria ciatuĩkire ikũrutwo nĩ ciringi bilioni 1 na mirioni 200. O mũndũ aratũire o ithabu rĩake, no iratathi rĩrĩa maraheo mekĩre kĩrore nĩguo mbeca cingĩre rĩgarũrũkĩte ũiguithanio ũyũ na njĩra nene. Mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩrirwo nĩguo o mũndũ aheo mbeca iria araheo kahinda-inĩ gaka ndũmenyekete, na mbeca inyihĩtio kũmwe nginya na nuthu, no ithabu rĩa mbeca cia thirikari rĩticenjetie. Haha na mũigo mũkĩgathĩrĩria atĩ maraheirwo mirioni, maraheirwo wapi? Angĩkorwo bilioni icio nĩ cigairwo andũ aingĩ-rĩ, wewe ciaku ũkinyĩrwo nĩ cigana? Na ndĩna ciana nĩ ciake na ciandĩkĩtwo 17 we ndakarĩte mũgũnda wakwa yũyũ ngĩtithaga thiĩ gũici ngatiaria nyanya mwana wakwa nĩ mangũrĩre raithi ta magoto karĩa mũthemba ũrĩkũ raithi ta magoto mandirio gũthiga kwa rĩra mangũrĩre raithi mandoria kũ magũra harĩa raithi mandoria kũ kũnjũraga na mwana to wakwa age kĩndũ angĩngaya na mwana wake tuorĩra na nĩ maica maitũ mo rĩu thirikari hau nĩngĩra twĩciririe wega. Rĩu niĩ kĩrĩa ndĩraigua ruo rwakwa-rĩ, ngoro yakwa-rĩ, niĩ ndĩratua matunda makwa 20 kana 30 o thutha wa wiki cigana 2, ngacoka ngatua cai wakwa, ngacoka ngatua tũmĩtĩ twakwa hau ngendia tũcata twakwa hau na hau kĩanda. Ciana ciakwa ngahota gwĩka atĩa? Tondũ no igua ndĩrarera mwana Kakamega, ndĩrahihinyania nake gatũmwe na gũthomithia mwana Kakamega haĩrĩ ti kaũndũ kahũthũ, no niĩ ndĩratũrithie kũhihinyana tũngĩ na mathĩna makwa. Thĩna mũnene nene ũgũmĩire atongoria a bamĩrĩ, mũgũnda ona kũrĩa aciari magaire ciana ciao ũraheo mwene taito ya mũgũnda wothe, nĩ ũndũ ũtũmĩte aciari aingĩ maritũhĩrwo nĩ ithabu rĩa kũgayania mbeca. No matemo tu ma ũrĩa kũhana kũrĩa Karĩmĩ mene otũra nĩ matũra matiganĩte kĩndũ matatũkana mana. Kwĩna Kĩriko, Gĩtuamba nĩ the ward, no na gũkĩrĩ andũ a Gĩtuamba hutĩtio, so twĩna Kĩriko, twĩna Kanyoni, twĩna Gathanjĩ, twĩna Gĩcagi, matũra kĩndũ ta mana ũguo. Atĩrĩrĩ, no igua hau atĩ kwĩ andũ ũmwe areciria ũrĩa agũkua mahĩndĩ ma andũ ao, kwĩ ũngĩ ũrauga we na brother ciake matirĩ matigana, mĩaka nenda mĩaka rudi matirĩ matigana, kwĩ ũngĩ ũrauga ciana ciakwa na 10 ona imwe rĩu nĩ cianjĩtie gũcoka maigua nĩ twanjia kũrĩhwo ũcoke ũke ũnjĩre mbeca nĩ cigana ona. Atĩrĩrĩ, impact ya ũhoro ũyũ ĩhana atĩa? Thengiũ mũno Michael Jenga. Nyambe njĩre andũ atĩ
andu matige kwamba kuona kindu gitagwo kiugo guthama bwana Njenga ni uhoro wina maundu maingi muno makuanite toguo wamba kuga na nyambe ngwire ati gutuika ndiritu ari guku o ihura kungigea na undu mucie coka kwa gakanga ni ugakanga kuguo ndungi separate ndiritu na nyina kanyugo matuko make ona muturire wake ona ni mami kuri ari kuno ku ndingikicoka ndumamita kuri ndaiga no tukunda kiumita ntuguteria umeta kia ndogoro ni rikuo ndaciarirwo githaka no ndiagituikire nugo ngwenda kuga atire bwana ndiritu na muheshimiwa hari maundu maingi muno andu makwenda mambe marore wa mbere undu wa mbere ni ati kuri andu magutigithanio aria marendanite muno kuri andu marendanite muno ona gukira uria mendaine na aria maciaranirwo nao hari ndu guyukaga ta uria nyonaga hana more than my brother kana na nguonaga miaka yothe twaina nawe na twakambire gucemania na muheshimiwa nyonaga hana my sister riu andu maikarite miaka 56 ndiritu mucoke mutuike ni kwagĩa na kaundu ga gutigithania ni hari kindu gitagwo psychological effect hari undu ukaga wa githakame by the way na undu ucio ni uringaga mundu undu utangimenya ndungiona uguo na maitho wone no ni undu uriho kana wahota kwa kuona riu no ni wona miaka 3 iguka ni urikinyanira ni uriuka hari muhujira na kanitha urariaga kundu ku tondu acirika ake ni maramumenyaga na makamwenda ni uramakaga kiroho acirika ake ni mathie ona muheshimiwa uyu akuri na ria maramusapotaga maramuikagiria kura gicunje kimwe gake ni giathie hari mundu rambirika academy ndiritu urendagia uranaga ciana ni aciari mathomithie ni mathie hari mundu rai na gatuka na rendagiria andu na ona matirite mathire by the way tondu wa kumenyana ni muturire kuri magathi na mbeca ciake na nugo ni undu gake happen ndiritu ume hau cukuru ciana kuri irathomagira cukuru tondu kuri kina primary school cia thirikari ona tiga academy cia mundu individual andu acio ni magutigithanio ndiritu tucoka tuke kindu gitagwo ona chief urarari wa itura ruange akwimenyerera muno wirake no uthire kana sub chief kwa muhano ito nake kuri aratongoragia nda itongoria mai kana thamakire igoka mai-ini macio kana kiria kingi kana njimbiri kuri na mathina maingi muno mokanagia riu ndikitwa kumuhe na njira njari no rekere nyambe njoke uhoro wigie kinya uhoro wigie mbeca nyambe njiri undu bwana Njenga na nditu na muheshimiwa undu uhutagia ngoro-ini yakwa no ndu ucio so close to my heart na ngwire na ngumwira uguo muthenya wa umuthi ni njiguaga kiha muno ni kuona mundu Ngai aheire kanya mundu agigatumira na njira ya ithukite ndiritu mwana yo mbeca ici Njenga umenye ni waneo na kunengerwo ti gucokerio so nyambaga kwira andu kindu kimwe tutaguthite broka nyingi muno urathi gakora iba ukuria mugunda na guku gatwenyaga Kamuru kwena mugunda Thome kwena mugunda Ruiru kwena mugunda na gukite kinya anabi amathara amaheni aria dericire rera-ini ureonaga muruthi ugitengeria mbogo uguo wonaga nyamu cigiciro kaiginaga rwimbo no makinya mere na kuna kure iguru cietereire mahinda maria nyamu ino iri gwathi igwe ubane no wonaga vouchers nderire ko ihana ndiritu kukira ndingithaira andu akure na muheshimiwa thengi tono wanjitire njuke njari na andu agwaku na Ngai akurathime na kwaramirie mihaka no hayo kaigwa ne ukabatara hage no ngoka njugi atire bwana ndiritu nyambe thomithia andu hari kindu ngwamba kumena na githungu njoke ndi mataurire tugaga atire bwana Michael human minds have the ability to create problems equivalent to the amount of money available meciria ma mundu ria mundu obetwo mobetwo ati muthi okondu mana ciringi igana ngunengera igana uthondekaga mathina maigana no gakiria ndikana wanyita ugatiga wathina makiria ndakwira ndiritu ndaiwa makiwa ngandu kuri kindu gitagwo valuation njikite kindu gitagwo ngire wakiri so maundu mothe marari ni ngithomete na kindu gitagwo conference turugire niguo tuthitage thu citu ngetha tuthitage thu citu ndiritu njugi atire ndiritu na thengio muno muheshimiwa na andu koguo gatundu kwa muheshimiwa mututhikiri na njira njega muno tau ndona mami maitu haria akinegena akiuga maundu matiganite kuri ingi marauga ni maguthamio wa mbere thirikari ni ri hinyanya mbegu gutire mundu uri mugunda wake thiini wa bururi wake wa muti uyu uguo migunda yothe ikoragwo iri ya thirikari compulsory acquisition etagwo compulsory acquisition na kuri maundu maria matumaga thirikari iki uguo mangiona ni handu hega ha military hau ni moyaga na magaka base ya military mangiona ni handu hega ha guteithia muti shudi no make demteo maraka mangiona ni handu hega ha guthondekwo thirikari ina kana kwena dhahabu na kana kwena kindu gitagwo minerals kundu gutimakanagia kana ndeitu mugunda ucio ware waguka wanyu thirikari ingiuga niguo gukire niguo guikaraga no njokerie thirikari ngatho tono ekioga makinya ma kwenda ku make sure mundu ucio ni aheo mbeca ciake reke njuke horo wa bia ndiritu na ha ni ngwenda muheshimiwa andu manyite muno ni thomithitie miaka 27 ndiritu kuma 1992 na ni ndina wira Ngai ni ahete wira na ngona mundu rai na kanyamu umuthi ma akiria tothi tari hake kindu kana kona mundu kiratu kihana thamaki ni internet ire ruine eteria kikingira kiratu-ini igakiria hwa-ini tondu thamaki kinyitagwo ni gwathamia kanua njugi atire bwana ndiritu uhoro wa mbeca ici ciguka na ndamuhoya muno andu akwa muheshimiwa na ndimuhete gitio muno waheo mbeca ici na niguo ndamuthomithirie mundu ambaga gwika undu na mbeca icio bwana Njenga mundu ambaga kuiga mbeca akone account ndigutangatha bengi-ini iriku matirihite ya time kwa Inoro TV mundu ambaga kuiga mbeca haria ugeta andu aku othe
na gutiramakania kana mwanake arira kana ndare wira kwa andu magwiciria nderitu hari mundu thuriro ni murenge ngingo ni murwe ndakwira ogu na I'm not a prophet of doom ni ndire pessimistic arengwo na njora eri atrauga ndiri urikora ta mundu ramuranio ngingo na kiongo na ti athi njwa rio ni mwire na kwenda hera ni undu wa mbia hari mamure ku ogu hari anake mari uraga na nderitu as we speak right now ko andu mangega ungai thini wao andu mendaga mbeca cio kana niguo njiraga andu ono muthe ndingirie thukuma ciringi 500 na baguciga bengi ukamba kuyuria atiriri ndeitu kuri mundu wanaria kinya mbeca ukwanjia kanya kana maundu maria mangi mwana rehe no kaigwa mundu mwamurora after mwaka omweri akoragwo 6 feet under mbeca njira kandu kama na the statement no mundu gwitwa nderitu ngiroho rwa mbia opportunities only meets the prepared kanya gakora ka mundu wihariririe ndeitu kuri mundu ngineo 500 omuthe rucio tumuigwa HDU excitement yeroge ngoro yambirie guthuka itigare ya D4 to ndaraigwa mbeca ta icio mukihotuike ene ta nderitu agena kindu itagwo hematoma na breakage ya capillary supply ya thakame thini wa brains tondu ona undu ucio hamba iyo tumetagwo aneurysm na ucio naguo no wa ngoro tulita ndagitari no of letters no matikira mono tugwita nginya ndagitari maundu ma so ndimwira atiri nderitu naguo ndamba kwira naguo nderie ria muheshimiwa haire forum kuria kwa bishana twa nake kandeini mwana yo mbeca icio bwana njenga ndukambe gwika undu na mbeca icio na ndugathikiririe ndeto cia andu hari muini wa rwimbo-inire ndugathike we ri muhunjia ri muitiririe maguta ndeto cia andu ndikuona gya thini ngwenda kuga atiri mundu gwitwo Michael Njenga mbeca icio ciamba kunyitwo cia mbeca igwa akaunti-ini wite andu aku taru mami ari ciana 10 aciarite uguo mami wale wiki kumo acira kinya muirore wa muico 10 na neko no ne mangiaheirwo ingi no uria ngai ahingire mirango ngwenda kuga atiri mundu gwitwo nderitu mwaikara thi mwirani cio ka milioni cithatu na milioni 3 nyambe guthakira na mundekere eroreriaga ti mbeca nyingi muno by the way na murumiro ndamenyaga igika atia igethira ti mahinda maguthi kugura skirt ya muheshimiwa tondu teneraga ulaikagira by the way naguo njiraga atimia na ucuga kona seminar atimia hakuye 1,000 bwana nderitu kuria thomithagia university Tagasa ndojuritie kire kino njue no gukinjuria ndina forum ya all the business people ndimeraga na nderitu nekwenda munyite ti mahinda maguthi kugura thikati ti mahinda maguthi gucenjio fashion ya njwiri ti mahinda maguthi kugura gathaa na nguo mbeca cia giuka ndeke ngwire niho ndauga kurumirwo murumiro ndamenyaga itige wa agenda na bona niguo ndamerire mwambe mu identify mugunda haria ukugurwo mwambe mugie na giikaro kingi tondu menye thama niguthama mwita family tondu ria mukauma ku turagwetwo ni muheshimiwa kana gitua baka ni kiriko kana gathanje kana ni gicagi kana kanyoni munyora mugakuka uguo mumenye gutire ya rivati muuma ni muuma mwathukia mbeca mugekora muhana IDP mafara-ini kana broti-ini ciene nderitu na mundu rari gwake agiaga mbeca ucoka tere baciria nanda ndiri gitio onaga muthuri aritwo ira kiroko ikio na rari ukirwo tugaga ndane kirimo tonda turarite nguku na wira nderitu no muthi no tukuria kindu tugikora githe turi ahutu nikio tukuria njiri andu aje na ugithie kugura mugunda ndimwa device ndeitu guku bururi uyu tukuri mikora mingi muno kanitha reke ngwira nyumba ni gwakwa ciakirwo na atungatiri nyumba no ngoro itiakagwo ni murarindirika ni mulagi horo atungatiri na ndirake muno discussion iyo yanyu riwa ria mari kuotiro ho mutakatifu ni mutakakitu ni mutakakitu na nikiro na kinya maundu magita kugeta ndirathoma ngatheti ngamba kumaka mundu agitumira biblia no rakuragitie ngugaga atiri ndiritu wambe mucarie mundu ndungiaga mundu mwihokeku gutiaga mundu mwihokeku teketwa kana a conservative ya kindu riri kuna mundu arigwo milioni 4 kana ithatu kana 5 kana 10 tucigerere cie ciothe ketutumira ithano nyumba iriho na kila kitu kiho maundu mothe ri mugunda na ki na kahua na macani na ndui ni milioni 5 na ndagitari agithi hau aririkania kwira andu itu tiriri na ni ariria andu itu wega muno mbeca icio wakunjirwo nyumba kaburi kioro bafu kahua macani indo ciothe uririkane milioni iria 5 ri ni wacikira muhuko uguo cie muhuko ri ti mbeca ticiimana hau ni indo ciaku tonga waku wothe waku ni muturire waku thengio nderitu na itokolinia uri urari na mbeca ici keru reke ngwire nderitu no handu twakinya ru hatu kubatara kurikira thiini wa mwathani na ngai ateithia andu aria makuneo mbeca ici ndugathie gwaka nyumba ya Njenga ndugathie gwaka nyumba ya muheshimiwa milioni icio cia kuithano ko ni kuhotekeri gutire nyumba ni nyumba kana ya gorofa no twikagira nguo mumathai wikirite rwa haha mbere na njikirite thuti turahitha njaga wambere ndauga mundu ndugathie gucaria mugunda wa milioni 5 tondu kuona mugunda wa milioni 5 ndugiakete nyumba yaku ni ukabatara mucii ni ucarie mugunda kwa muhano nditu nguhe budget no niguo thomithagia na ni this is my line yes kuma digiri ya mbere kinya mucio na tigwite atige no ngia wakiri ndire igirire muico-ini no riu kinyia hau ndugakiri cukuru no gucoka
Njugete Nderitu wa mbere ũngĩthiĩ wone mũgũnda wa milioni 1 kwa mũhano milioni 1 mũgũnda mwega handũ mũgũikara na family yaku ucoke to nginya uthi wake nyumba ya mahiga tũmũraikaraga kanyumba kĩgĩgĩ nĩ ũkũbatara kũmenya ono gĩa kanyumba ya milioni 3 ndũkamĩrĩaga ndũkarutaga iturubari ũkarĩa ndũkarutaga ihiga ũkarĩa ndũkarutaga thimiti ũkarĩa koguo otorera ikaraga kũrĩa ko nĩ kũhoteke nditũ nĩ gũtiga gũtheka ko nĩ kũhoteke nyumba ĩrĩa mũraikaraga ya bedroom 3 kana 4 kũrĩa rĩ ona kwenda rĩ ĩroetwo kothi 3 ĩgakwo wega rĩ kwĩna mabati ikuici mathaka mũno ndĩ mwake kanyumba kega mũno bwambe mũceto mwaceto mũndũ mĩreta milioni rĩngĩ mwe na 200 gwaka kana milioni na 500 gwaka nyumba no ekora ikaraga nyumba ya goro orera akĩhiwo mbeca ciaku nyingĩ akora ikaraga nyumba ya goro bado no compensation yake rĩ nene no kũringana na ũrĩa mũndũ araikaraga kũndũ hatikagĩa na kĩndũ gĩtagwo departure nene mũno ya mũtũrĩre rora naguo kũrĩa gĩcagi kũrĩa araikaraga tene tondũ nĩ ũkũbatara kwĩyũria atĩrĩrĩ na mauma no na thirikari ndĩritũngwĩre mauma no na thirikari nĩ mũmanwo mũtikagĩa na forum ĩngĩ ya gũgathiĩ gwĩtia mbeca ingĩ rithona rĩu koguo nĩ mũgũre mũgũnda kwa mũhano wa milioni 1 na kwĩna kũndũ mĩgũnda mĩega mũno na nĩ ngũcoka hau njuge kũrĩ mawakiri ega mũno bwana Njenga o tũrĩa kũrĩ ahunjia mwega kũrĩ magatũkinyia igũrũ no kũrĩ magatũkinyia riko nĩguo gũkĩhana mũtũrĩre-inĩ ũhambe mũthimo ĩkĩ gĩtagwo na gĩthũngũ due diligence mbere ya kũgũra mũgũnda Nderitu nĩ kũrĩ makinya marĩa moyagwo harĩ kĩndũ gĩtagwo green card thĩinĩ wa Ministry of Lands ĩrĩa yugaga kana mũndũ ena kĩndũ gĩtagwo incumbents kana wĩna maũndũ meyohithanĩtie na mũgũnda ũcio koguo makanio mere mũgũnda ndũgũragwo ta mũgate kana ndũgũragwo ta airtime na mũgũnda ndũthiti ta mũhiki barate wone agĩthio te wone cio nĩ mũtungu no ngene mũhenju nĩ gũtiga gũtheka rĩngĩ mũgũnda nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na mũndũ ndakuya makinya serious steps nĩgetha mbere ya gũthiĩ gwĩ commit na kũneana mbeca ciaku handũ ha mũgatũra ningĩ mũthiaga magoti-inĩ gwĩcira atĩ mũgũnda waku nĩ wekire atĩa ũcarie kũrĩ mwandĩri mega na itagũtinda ngĩgweta nĩ mũmoya ingĩ mũno na kũrĩ o mĩkoro kuo na gũtuĩka niĩ ngĩre wakiri no niĩ ndigũtuĩka mũkora mwathimwo na mũgũnda nĩ mwagĩrĩru rĩ mũcoke mwandĩkanĩre maandĩko na wakiri waku na famĩlĩ yaku mwĩ hau na famĩlĩ ĩmenye nĩ mbeca cigana mwagũra mũgũnda nacio koguo umagarai identify mũgũnda mũcarie wakiri muone mũgũnda mũcarie wakiri mwambĩrie kĩndũ gĩtagwo process ya kũgũra mũgũnda ũcio mũcoke mũikare na famĩlĩ yanyu na mũgetwo atũmĩra milioni 1 na 200 kũgũra mũgũnda hau mwambe mũge milioni 1 na 200 cieka atĩa koguo harĩ milioni 5 1.2 ciathiĩ mũgũnda twatigie 3.8 thengio mũno Nderitu tuke rĩu kĩndũ gĩtagwo gwaka nyũmba tukamba gũtũmĩra nyũmba ya mũndũ wa kawaida mwananchi wa kawaida acio nĩo aingĩ handũ ha kũrũnda rwaru handũ ha gũkomia rwaru wakorwo kwa mũhano hana mami mũnjiari tondũ mami akĩrĩ muoyo na mĩaka 76 na Ngai amũhe mĩaka mĩingĩ akinyi 120 na nĩ ngaheo 119 anyimio mwe Ngai njuge atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Nderitu gakinya kwa nĩkwo takahwa angĩanoragwo njuge atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Nderitu ako mũndũ ahana maitũ rĩ mami ndakũbataranie kũnjakĩra ha kũrara kana akĩrĩ ĩndĩ twaketho nĩ ahiku by the way mami akwenda kanyũmba kanini mũno kanyũmba ka bedroom gake wathi wa kanyũmba ya bedroom 3 nĩ mũkawa ũraka nĩ restaurant ũraka kũu nĩ gũtembia wako ciana ciaku nĩ igĩrĩire nyũmba rĩ akanyũmba yaku ya bedroom yaku ya gũkoma na ũgĩakĩre ciana ciaku kanyũmba gatarĩ kanene mũno so ũtũmĩre kwa mũhano milioni 1 na 200 Nderitu nĩ njiganu 1.2 million twambe tũkĩrwo watigaria milioni 2 icio nĩ 2.4 million ndĩra kũmahe ũra gũthiaga no tũroka nyũmba ĩyo rĩ nĩ ũkũbatara gwĩkĩrwo thitima akone gũkĩrĩ thitima itũra rĩu mũgũgĩthiĩ na nĩ ũkũbatara gũkĩnja kũrĩ maũndũ mataranagia na kĩ ĩkĩra ngiri 300 Nderitu ma maũndũ marĩa metagwo septic na tũmaĩ ciũke 1.5 million ciũke 1.5 million so far tũtũmĩrĩte 2.7 million tũrazimwo hetwo milioni cigana hena balance ya 2.3 million Nderitu irigĩra mũgũnda waku ndũkũbatara gwĩkĩra rũgiri atĩ rwa ihiga gwaku ti nderaru ti mbeca ithondekagwo ũragitĩra nĩ ũrigicĩrie mũciĩ waku nĩgetha mũndũ wothe ndagagĩtuĩka mũhĩtũkĩria rĩ mũrango-inĩ ndiuma nyingĩ rĩ narĩ tiritiri-inĩ wa nyũmba ũguo nĩ kwendaga kanyamũ getagwo ga security kanini gathondekwo kanini gathĩ gĩkĩ mabati ũcoke ũhande kaiapo gakũre ũitagĩrĩrie maĩ ũkoragwo ũrĩ mbici kũhanda kũu na mũndũ mothe mahe ngiri 100 Nderitu so tũtũmĩrĩte so far 2.8 million shillings kũmũthomithia harĩ thama ĩgakorwo ho nĩgetha mũgĩthame na kũu na andũ aku na andũ ĩkĩra thama ngiri 200 maximum kĩrori ũrĩkombora na andũ marĩruta indo ciaku na andũ nĩ 3 million Nderitu tigĩte million cigana igĩrĩ rĩu no ka million he handũ mũratiga mũmenye mũndũ ũyũ agĩthama rĩngĩ nĩ tuge ũrarĩ gatũndũ no wona mũgũnda tũkuga kũkĩrũgũya rĩngĩ ndwĩhota gwaka wĩ kũndũ gwĩtagwo gatũndũ ĩrĩ bidi rĩngĩ mathame mambe makombore handũ thank you mũno ndaga nĩgetha tuone mbeca ici ti nyingĩ nĩgetha muone ti nyingĩ mbeca thank you mheshimiwa utakorwo nĩ nyũmba ya mabati irako ya kũregarĩgwo ũguo mabati no mũcumarĩ rĩ nyũmba nĩ ikaraga at least mweri ũmwe gwakwo kana mĩeri ĩrĩ kũrĩka kanyũmba kega mĩeri 3 maximum 3 months tũheane rent tondũ andũ mena ciana tũmaũndũ twao rĩ tũmahe rent ya ciringi ngiri cigana kwa mweri wa maiko tũmahe igana mĩeri 3
that tondu hi no skill over igana 5 to 6 igino kora kireo ene ne igana igana that is now about two that is about 3 million shillings ni ciathira fio tumamba guthama ciuma 2.9 twetiekera twekera igana cioka 3 million shillings nigetha mathame koguo riu ni mathamite ni makombete nyumba 3 months na nyumba ni gwakwa irakwo atigete milioni cigana milioni 2 riu andu meranagia kiuria kimwe milioni cigire ciekagwo atia tiguthie kugura thuti ndakenda sofa set ya nyumba ino njeru reke ngwire na ngwenda TV ya kada naguthomithia uguo delete hana ni na muri na maiku na ni njiguaga undu cio kindura muno ngoro-ini yakwa wa mbere tiga gwikora delete areka tiga gwikora maina areka ndimwena gatungithie thibitari ya Kenyatta ri mutimio thire kuheo mwana na ni kwiyendera ile ti ndwari ya mwathani etagwo self inflicted ri etagwo murwaru wa ngoro na wa mahori etagwo murwaru othe betagwo patient no ni muthuri maigwa ni na muthuri magathia kome ward nigetha akidown road ndungituika ta jenga uri mundu murume uguo uingire maternity tondu ndukiheagwo mwana we so ndungituika tondu ndito ni athie okana mura waku na ndikara jokana thina mura wakwa mundu uragio wina miaka 50 kwa muhano kana 56 ugikamenyera itura ine ruigeni wathie ri ni hakoragwo na process hau athie kugura ni hakwenda kurimwo kuhariririo koguo milioni cigire ri wambe utumire kuhariria maundu maku na itura riaku maundu maria mothe na kafence na andu iri ni ukira ngirigita 300 kati wo muheci 300,000 iko ni kwambiria guceta na kumenya matura na kumenyana na andu na kumenya kanitha kuri uri tono nginya menya kanitha na andu meheuge muno ahunjia ara moka kwambiria kuga ru handa mbegu ketuhoere mbeca ciruke maita meri mikora ru ndakwira ni mingi muno ona amwe ni marathondekithia kara uturario guotha ici na guo roho aranjira haria marathondekithia kara nderitu na nguo ya andu black na gucuria kira mwikagira haria mukuruta magongona nigetha ndungata yuke ru kiambagiria kwalira mwario muritu pokea katika jina Yesu hizi pesa ni mauka mari uiku multiply andu ni kuigua na nikyo ndira muheshimiwa agamucokeria ngatho ni amariirie muno ciatigara milioni 1.5 ndelito riu mundu muikare thina family milioni no ari mari wakirima wakiharia kurima na wagura kama na muguru cio makugaga ni aina mainafu ni aina kina athondeka 20,000 weeks riu ni athama ni ngwenda gukwira nikyo thengi muno ndelito hari kiria uronaga macani ni maku mwisho wa mwaka ona ko ni bona thio na koroti nene mu macio ni mora hari maina furu urendagia ona ko ni mieri 3 njigwa ni makuraga na hinya ko ni kwega muno hari na matharu ratuaga gwaku nwagura na noe kana kuri kindu urahandaga riu ndui nacio koguo 1.5 million ciri citagwo ni stability proceeds ni cia gutuma useto no gusetwa atia wathie handu hageni mundu ikagia maitho riu ti ma mwiri na magoro ukoria atiriri andu haha ri tungeini wandeithia na milioni 1.5 ri na ndukerute rukungu tigana rukungu atire turie mbere kana ndore mutimia ndie ndatara mutimia Mombasa tukwira pole hali ndio wake Fasco ndagamokire maridi miaka mingi muno ndari na brother yake kana nko maridi no etagwo maridi no muthi Mombasa aria matura mathiaga kaguthiagwo nia ikoragwo iri Mombasa ndiritu Mombasa ni ugaji wa seto maundu maku mangigatuika riu ti mahitha mawikira mutimia ati muragire civoni na andu ina fishi riu ti mahitha makwira mwanake waku reke ngugurire nduthi 3 kana 4 wambaga kuria mundu wina ciana 10 haha hari mwanake ungi nengera ciringi 50 athia cio njori ituike 200 ucio kamba kumenya hena potential thiini wa family ungiteithia family uka identify ito reke ngwira na thaini ona kwa popu ndari kwa Argentina Buenos Aires nyina popu ndaheirwo mwana umwe etagwo Pope Francis ni ari ingi no ti matwikire popu no understand ona gwitu guti mundu mwari atani njari cigo hakwe bilioni 1 kuma ndaciarirwo age gwitu thene yakiri ni ndihagirwo kanwa njuki atire mundu gwitwo Njenga o identify thiini wa family yaku muikare thi mwage na kamuge na gikao ya cabinet munani atiriri ciatigara milioni 1.5 riu ri ndreciria twike o hingo ni mwikia maitho mutirike mweri wa 5 wa 6 itura ri niki kungikwo haba ko riu ni muthamite riu ni muthamire mwikwega ni mwambia kumenyana guthiaga kanitha kuri rathia ko rari wa ACK wakorwa ona gathe uri muhe ko ndurugire muhinge uthire kinya kanitha wa ACK kana wa Rivari wa IPCA uria ukihana ndu menyire andu ucoke ru mwambi wikie maitho kabere wiuria atiriri itura ri niki rikuraga guku niki gukuraga guku wako wathi itura ria majani cairi indu kimoi uti majani cai makirisho na makatondu majani ni majani ungiona na handu ngihanda thiini wa mundu ucio ikangi makona nginya hande ri no yurie kindu kimwe ri ni mararehage faida urore andu ya itura riri kwina andu ingi muno akuru magenda kuriaga kimaga githii no wicirie kanya mtaka posho miru kagerehaga income handu rikoragwo akuri muthuri kana mutimia wonage ka income ni kuri ngombe cirakura guku undu ndingendagiria akonu wakuragia kira riu reka ri urathamia activity ria uwi kuma gatundu literally hari 1.5 million citigarire ri umenyeka ni ngombe kwambiria kurithia Njenga aikona rithigie nguku gatundu ri ni ukurithia nguku kundu itagwo na handu hathaka mundu hetagwo ni ngukira hetagwo githina gukumena watara ni kundu njui magogoni by the ni kundu kwega muno ni kundu heta ni ona mundu akwa ni uri mai hau kundu ngikuria na utwore na wagira ito
Ngai nĩ mwega tondũ ndikĩiyaga rĩu ũkenderitu wako nĩ kĩndũ gĩtagwo gũkũria ngũkũ rĩ njenga ndĩkĩũĩkanire ndenda tũikĩrie na ndiũĩ kana twĩna time ta ndagĩka ĩmwe tu kaũndũ ngwendaga kũrehe dimension ĩngĩ na mũtumia ũrĩa kwaragia nĩ augire atĩ kwĩ mũndũ mwene mũgũnda ararĩhwo mũciari ciana iria irarĩ mũgũnda ũcio o matirarĩhwo mũgũnda which is true tondũ title nĩyo ĩrarĩhwo mũgũnda mwene mother title ĩrarĩhwo mwene no na nĩkĩo ũraigua nĩkũrekwo search agĩkorwo hihi mũthuri ndaragaire ciana ciake mũgũnda rĩ nĩ kuga mũgũnda ndwĩrĩhwo kĩ no ciana nĩ tugire okorwo nĩ ararĩ na mũgũnda nĩ arahandĩte macani nĩ arahandĩte mĩtĩ onake no akũgaĩrwo indo ciake na nĩkĩo ũraigua tũraria ũhoro wa acre 171 no andũ arĩa hutia nĩ 246 nĩkĩo maraingĩha tondũ nĩkĩo maretwo persons project affected persons arĩa mahutĩtio nĩkĩ na rĩu ngwĩciria wona acokererie no wega gũtarĩria atĩ ũgĩkorwo wĩ mũthuri na mũgũnda ndũraheanĩte title nĩwe wanengerwo rĩ rĩu hau naho family nĩ kũbatara tondũ hau niho hangiuma mbara tondũ mũthee no onengerwo mbeca cia mũgũnda ona gũtuĩka nao nĩ magairwo kĩ koguo rĩu ũhoro wa kũgaya mũgũnda na ũrĩa megũthiĩ hau naho ngwĩciria ndagĩtarĩ nĩ kũbatara agĩtũikĩria ona andũ angĩ nĩ macurĩtie title ciĩ bengi tũikĩrie coke kaida atarĩ kũnene